ithurana gokinya muthia turage mwihoke kukinya muthia no muikarite okinya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wendakikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rũbayo
arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akumenyereire nori na thayo wa Ngai. Ni warahuritwo ni hinya wa uria wi hinya muno. Ni umenyereirwo ni hinya wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni njarahuritwo ni Ngai na ngakena ni kumenya anjarahura nigetha ngocithie ritwa riake. Ngai uyu ndetuconora, Ngai uyu ndenjonora, tondu anjarahura ngocithie ritwa riake, nyambararithie ritwa riake ni tondu ni itheru na ri hinya. Bwana asifiwe sana. Wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, kigongona kiria Ngai witu atwihokeire gia Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, nigetha tukorwo tukinyitanira nawe mahoya ma rucini, nigetha tukorwo tugitwarana hamwe nawe utungata-ini uyu, na tukorwo tugicokia ngatho ni tondu wa wihokeku no tugi wa Ngai. Twina undu wa gutuma twambararie Ngai, twina undu wa gutuma tunenehie Ngai, tondu twi muoyo, twina hinya wa mwiri, ni tumenyereirwo ni Ngai witu. Mwathani arogocwo. Na umuthi ari muthenya wa Friday, kiumia kiu ni giathira wega, ona gutwika ira rucini ndinaingira, na Ngai witu no mwihokeku. Ira ni repeat irari kuo, no ngakigoca Ngai ni tondu ari otha nyingi. Mwathani arogocwo. Na rucini ruru ni ngwenda tugoce Ngai, twambararie Ngai, twihoke Ngai na tutie Ngai, tondu na gukorwo atuhete thiku 5 cia gukorwo twi mahoya-ini, rucini mathaa 2, hwaini mathaa 2. Muthenya ucio wi wa mathaa 24. Bwana asifiwe sana. Ni turutire gicunji gia 10 gia gukorwo turi utungata-ini. Muthenya ucio wi wa mathaa 24 ni tukoretwo turugamite mwanya-ini na ithenya-ini ria wira wa Ngai. Uguo ri tutanaingira mawira-ini maitu ri, tutanambiriria mikire itu ya maundu rucini ruru ri,
Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, tukamba kũria rũtha, tugacokia ngatho, tukanenehia rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya, na tukehoka Ngai mũnene maũndũ-inĩ mothe. Ti maũndũ mothe mahapenaga o rĩmwe, ti maũndũ mothe marũgamaga o rĩmwe, ti maũndũ mothe mathiaga pupupupu. Ngai witũ nĩ arĩ mũbango mwega wa maũndũ mothe, na tũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya merĩ tukorwo twĩ mahoya-inĩ, nigetha gũkiuga gũtuke-rĩ, gũgũtuka twĩna thayũ wa Ngai. Tukiuga tũikare kũrĩa tũrĩ na tũtinde na thayũ, tũgũtinda na thayũ ũcio wa Mwathani. O harĩ ũrĩ o mathaa marĩa wĩ thĩinĩ wa mũbũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ-rĩ, ĩyo nĩyo ndagĩka ya kwambararia Ngai, ĩno nĩyo ndagĩka ya kũgoca Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ibuku tũĩ mũno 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 rĩa Thaburi 40, na nĩ ibuku tũthomaga. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩu rĩraina thĩinĩ wakwa ta rwĩmbo, na reke tũcee kiugo kĩu nawe. Thaburi 40 ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtamĩũĩ, na ndigwĩciria kwĩ mũndũ hihi ũtamĩthomete, na nĩnjũĩ nĩyũĩkaine mũno. Na mũndũ-rĩ agĩrĩirwo kũina thaburi ĩno hĩndĩ ĩrĩkũ? Wagĩrĩirwo kwambararia Ngai na thaburi ĩno hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa ũtoranĩirio kana ũtatoranĩirio. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ mamĩinaga nĩ tondũ wa gũtoranĩrio kũrĩa matoranĩirio. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mamĩinaga na mamĩthomaga nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa monete, makĩaria ciugo cia kũũmĩrĩria andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ, makĩaria ciugo cia kũũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya andũ arĩa marahana ta mahotekete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ thaburi ĩngĩ ĩthomagwo mũno nĩ andũ, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ĩrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ona Daudi nĩoigire, kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire-rĩ, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyage gĩa kũrĩa, ona kana mbeũ yake nĩtũciũĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩngwendaga kwaria hanini ũhoro wa thaburi ĩno, ĩyo ĩngĩ nĩtũkwaria ũhoro wayo rĩrĩa Roho wa Ngai egũthondeka njĩra, na rĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Thaburi ĩno twanamĩina nĩ tondũ nĩtũhotanĩirwo. Nĩ kũrĩ manamĩina na twĩ mahoya-inĩ thaa ici, ndũkae kũhĩngĩcithania. Nĩ kũrĩ manamĩgoca nĩ tondũ nĩetereire mwaka wa mbere na wa kerĩ, mĩaka 20, akĩgĩa nyũmba, akĩgĩa ngari, na akĩgĩa nyũmba cia gũkomborithia. Ũguo mũndũ ũyũ nĩekũina rwĩmbo rwa thaburi ĩno atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ nĩ maithori makoragwo namo. Nĩ kũrĩ andũ mainaga thaburi ĩno tondũ nĩmaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, marĩ anake marĩ airĩtu, magĩthoma mwaka wa mbere, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, mĩaka mĩingĩ, mũndũ akĩruta mũthuri kuo kana mũtumia kuo. Ũguo mũndũ ũcio na kĩhoto gĩa kũina thaburi ĩno, ndakirĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ndakirĩrĩirie yuthi-inĩ, ndakirĩrĩirie kanitha-inĩ, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai akĩndathima na mũthuri ũyũ, Ngai akĩndathima na mũtumia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩina thaburi ĩno tondũ ena cira igoti-inĩ, akiuga niĩ ndikũhakana na ndikũgerera njĩra cia cocoro, ngweterera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na nĩngũkirĩrĩria maruo-inĩ marĩa mothe ndĩragererio nĩ aya mathitangĩte. Mwathani arogocwo.
no nĩ ndĩretĩkia nĩ nguona wega no tugi wa Ngai. Mũndũ ũcio agathiĩ akahotanĩra ũcira, agathiĩ agacokeria indo ciake, ena right ya gũkorwo akĩambararia Ngai na kũina rwĩmbo rwa thaburi ĩno atĩ niĩ ndatunyĩtwo nginya ikombe, niĩ ndatunyĩtwo nginya nyũmba, andũ acio mandunyĩte nginya matrimonial bed yakwa, mũthuri wakwa akua, andũ acio matianjaĩire, matiacaĩire ciana ici, matiacaĩire ciana cia mũriũ wao, mandindĩkire makĩndindĩka, nake Ngai akĩhanda akĩndũgamia. Cira wathiĩ igoti-inĩ ngĩeterera Ngai, Ngai agĩtua cira na mwena wakwa. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ ena rwĩmbo rwega mũno, ena rwĩmbo rũthaka mũno, akiuga ndetereire Jehova o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega no tugi wa Ngai, o ngirĩrĩirie ndiagire kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ we ũraina thaburi ĩno nĩkĩ? Nĩ atĩa ũũ Ngai agwĩkĩire ũngĩtũma ũine thaburi ĩno? Nĩ njetereire Ngai na nĩ nyonete Ngai, nĩ ngirĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ rĩ nĩ akĩnjerekeire, Ngai ũyũ rĩ itu rĩa wega nĩ rĩnjerekeire, Ngai ũyũ rĩ nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. Ũngĩinĩra rwĩmbo rũrũ rwa thaburi ha? Ũngĩinĩra rwĩmbo rũrũ ruotorania ha? Ũngĩgocera Ngai ũyũ ha thĩinĩ wa thaburi-inĩ no 40? Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria, Ngai ũyũ nĩ harĩ irima andutire rĩa mũro, harĩ irima andutire rĩa thĩna, tondũ tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ kwendio ndendagio moko-inĩ ma Aishumaeli arĩa matarĩ tha. Aria maitũ nĩ kwenda mendaga kũnjikia irima-inĩ, aria maitũ nĩ kũnyendia manyendirie moko-inĩ ma Aishumaeli andũ arĩa matarĩ tha. Ũguo nĩ ndaikĩtie irima-inĩ rĩa mũro, ndarĩ kwerekera irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũro, no nĩ ndakaĩire Ngai, nake Ngai ũyũ witũ akĩhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ ahonokirie, Ngai ũyũ nĩ andoranĩirie, Ngai ũyũ nĩwe wandutire itomboya-inĩ, Ngai ũyũ nĩwe wandutire mũtoro-inĩ. Weri rwĩmbo rwaku ruotoria rũkĩrĩ ha? Mwathani arogocwo. Ũramĩina ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ? Nĩ ngwendaga tũgĩe na muoroto o ũmwe. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome nĩgetha tũgĩe na muoroto o ũmwe, nĩgetha tũgĩe na mwerekera o ũmwe, na nĩgetha igũrũ rĩtũtongorie, Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie, hinya wa Ngai ũtũtongorie, ũtorania wa Ngai ũtũtongorie. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thaburi 40, gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. No ũtarĩ wakorwo na maithori ũtũũro-inĩ wake, no ũtarĩ wakorwo na ruo ũtũũro-inĩ wake, no ũtarĩ wakorwo na mathĩna ũtũũro-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Haha no ũtangĩruta ũira oige Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩake, Ngai nĩ aiguĩte gũcakaya gwake, Ngai nĩ amwerekeire. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gĩaku. No ũtangĩruta ũira, no ũtangĩina rwĩmbo rũrũ rwa gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, na ndwagĩte kuona wega no tugi wa Ngai, nake agĩkwĩhũgũrĩra, agĩkwerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku. Mwathani arogocwo. No ũtangĩina rwĩmbo rũrũ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Mwathani arogocwo. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩu rĩ mũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Ũguo rĩ, mũkinyĩre waku ũrũmĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Wage gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũro nĩ ciana, Ngai agakũruta agakũhanda wega, ciana ciaku agacitigithũkania na ũru wothe,
ukona rwimbo rwa kuina waya gukorwo uraikagio irima-ini ria muro ni imiros Ngai agakunyita agakuhanda wega ukarugama wega ihiga-ini riake mwathani arogocwo waya gukorwo uraikagio irima-ini ria muro Bwana asifiwe sana nĩ thũ ciaku no Ngai uyu agoka agakuhanda agakuruta thiini wa irima riu ria muro agakuruta thiini wa itomboya riu kuu mutoro-ini Bwana asifiwe sana Ngai agĩtĩkĩra magũrũ maku matuĩke kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhanda ihiga igũrũ ũguo magũrũ maku mehandĩte nĩ tondũ wa Jesu Kristo tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo menya ũtũũrani ũyũ uhandĩte magũrũ maku ihiga-inĩ uhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa thakame uhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa gatũrũme uhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana nayo mĩkinyĩre yaku Ngai witũ nĩ amĩrũmĩtie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ mũkinyĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie tũtikaei kũgarũrũka tondũ mũthiĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie tũtikaei kuma wega-inĩ wa Ngai tondũ mũthiĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie na ũhandĩte ihiga igũrũ auhandĩte ihiga-inĩ na ihiga nĩ Jesu Kristo tũtikae gũtirika mwathani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtikae kũbacania kĩrĩa Ngai witũ atũnengerete tũtikae kũgũithia wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tũtikae kũharagania wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete tũtikae kũiyũrwo nĩ roho mũũru wa gũkinyũkia makinya maitũ igũrũ rĩa ihiga tondũ twoima igũrũ rĩa ihiga nĩ gũthira tũgũthira ariũ na arĩ ithe witũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo ruotoria atĩ nĩtũtoranĩirio nĩ Ngai ũyũ nĩ atũhandĩte wega kiugo-inĩ gĩake nĩ akinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga igũrũ na magũrũ maitũ nĩ amarũmĩtie wega matingĩenyenya ũguo gũtirĩ na ũndũ wa gũtũma tũcoke na thutha ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru arotũiguĩrĩra tha na Ngai ũyũ tũtũũraga twetereire arotũma tũgĩe na gũkirĩrĩria na tũtikae gũthethũka na tũtikae kũũria ciũria cia thĩ kayarĩ gĩũka rĩ mwathani Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twaragia ũhoro wake na ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake rekei tũthiĩ na mbere na kũmweterera na tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria na harĩa magũrũ maitũ makinyĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ matikae kũinainio nĩ kĩndũ kana ũndũ wa gũtũma magũrũ maitũ mathenge ihiga-inĩ rĩrĩ tondũ Ngai witũ nĩ arũmĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ rĩrĩ Ngai witũ nĩ atuohithanĩtie na ihiga rĩrĩ Ngai witũ nĩ atũnyitithanĩtie na ihiga rĩrĩ na nĩkĩo tũkũmũgoca na nĩkĩo tũkũmwambararia mũno nĩ tondũ magũrũ maitũ matingĩenyenya magũrũ maitũ rĩu nĩ mohe na mohithanĩtio na ihiga rĩrĩ ti Jesu Kristo ona mageria gũthiĩ ũgo-inĩ matingĩhota ona mageria gũthiĩ waganu-inĩ matingĩhota ona mageria gũthiĩ maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni matingĩhota ona mageria gũthiĩ kũng'aũrania wĩra wa Ngai ta Saũlũ tũtingĩhota nĩ tondũ magũrũ maitũ nĩ mohe mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria ĩtĩkĩra gweterera ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria ũhũgũkĩrwo nĩ Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ kĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ aiguĩte rĩ kĩrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wa rũciinĩ rũrũ nĩ kĩrĩkũ nĩ kĩrĩro gĩa gwĩtigĩra Ngai gĩa kwĩnyihĩria Ngai akona maithori maitũ akayona ruo rwitũ akoigua kĩrĩro gitũ kĩrĩa twanohwo nĩ ihumo citũ kĩrĩa twanohwo nĩ mawaganu Ngai akaigua kĩrĩro gitũ gũkirĩrĩria mĩaka ĩno yothe mawaganu-inĩ Ngai agoka agakuohora Ngai agoka agakũnyita guoko Ngai agoka agagũtongoria na magũrũ maku akamathaya rĩngĩ na akamoha thĩinĩ wa ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka ndũrarĩ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ndũrarĩ wa kũhonoka we ndũrarĩ wa gũtiga ũmaraya ndũrarĩ wa gũtiga ũici ndũrarĩ wa gũtiga ũragani ndũrarĩ wa gũtiga wĩhĩ ndũrarĩ wa gũtiga gũthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano
no maguru maku Ngai witu ni amagarurite maguru maku Ngai witu ni amekirite hinya rurimi rwaku Ngai ni arwikirite rwimbo rweru riu roino rwimbo rwa Jesu ni mwathani Jesu ni muthamaki Ngai ni ekirite rwimbo rweru kanua-ini gaku rwa kumbura na kuga Jesu ni muthamaki rwa kumbura na kuga Jesu ni muru wa Ngai na ni arumitie wega ni arumitie wega maguru maku uguo ndungĩenyenyeka uguo ndũngĩũrwo nĩ hinya uguo ndũngĩũrwo nĩ thayũ Ngai witũ nĩ akũrũmĩtie wega ndũkae kwenyenya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkae gũtithia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai maandĩko ma Ngai maroiga agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ Ngai nĩ agũkinyithĩtie wega mahiga igũrũ magũrũ maku marangĩte ihiga magũrũ maku makinyithĩtio harĩ Jesu Kristo ndũkae kwenyenya na ndũkae gũtithia rwĩmbo ruo goci nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku rwĩmbo rwa umbũri nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku rwĩmbo ruo torania nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku tondũ magũrũ maku makinyithĩtio ihiga igũrũ na magũrũ maya makinyithĩtio ihiga igũrũ ihiga rĩrĩ makinyĩte nĩ Jesu Kristo ũguo ndũrarĩ wa gũkinya level ĩyo ũkinyĩte ndũrarĩ wa gũkinya area ĩyo ũkinyĩte ndũrarĩ wa kuoherwo mehia we ũrahanaga ta mũtumia ũrĩa wathire kũhoya ũhonokio no Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui aingĩ aitũ tũtari ũguo aingĩ aitũ tũrahanaga ũguo aingĩ aitũ nĩ tha tũiyũrĩirwo nĩ Ngai na nĩkĩo ndĩrathaitha Ngai wa igũrũ ndakareke magũrũ maitũ mehere ihiga-inĩ rĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩa mũro Ngai akũrutĩte thĩinĩ wa irima rĩa mĩhĩrĩga Ngai agakũruta thĩinĩ wa irima rĩa ndĩra cianyu Ngai agakũruta thĩinĩ wa irima rĩa kĩhumo gĩaku Ngai ũyũ agakũhanda wega-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai agakũhanda ihiga-inĩ handũ tangĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ ndũkae kũinaina ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ndũkae kwĩhũgũra na mwena kana na mwena ona kana wĩhũgũre na thutha tua matua ma gũthiĩ mbere ũkĩmenyaga magũrũ maku makinyithĩtio ihiga igũrũ ũkĩmenyaga magũrũ maku makinyithĩtio harĩ Jesu Kristo ũkĩmenyaga makinya maku makinyĩte harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwathani arogocwo muno Ngai witũ nĩ atũrutĩte itomboya-inĩ mũtoro-inĩ kũu mũtoro-inĩ Ngai witũ nĩ atũrutĩte mehia-inĩ Ngai witũ nĩ atũrutĩte waganu-inĩ Ngai witũ nĩ atũrutĩte ruo-inĩ Ngai witũ nĩ atũrutĩte roho-inĩ wa ũnuhu Ngai witũ nĩ atũrutĩte roho-inĩ wa ũiru Ngai witũ nĩ atũrutĩte roho-inĩ wa njukũ roho-inĩ wa rũmena Ngai witũ nĩ atũrutĩte kũu nĩ itomboya rĩrĩkũ rarĩ thĩinĩ warĩo Ngai ũyũ akũhonoketie thĩinĩ warĩo githĩ ndũrĩ na ũira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21 githĩ Ngai ndarĩ ũndũ wekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere thiĩ na mbere na ũrũngĩrĩrie njĩra ciaku Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo agũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ Mũriũ Jesu Kristo ũrĩa wa mũmwe endete mũno agũkinyithĩtie hau na ndegũtiga mwathani arogocwo Ngai witũ arotheria meciria maitũ Ngai witũ arotheria ngoro ici citũ Ngai witũ arotheria nĩmĩ ici citũ nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũmũgoca mũno Bwana asifiwe sana rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ nĩ rwĩmbo ruotorania nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia gona aragũri na karidei na hoi mĩhianano magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũtũre twambararĩtie Ngai tũtũre tũgocete Ngai tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ mwathani Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũraga muoyo
mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha tũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha tũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha tũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku, o ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie higa igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkana tũime muoyo wa tene na tene, ndũkana tũime muoyo wa ũtorania, ndũkana tũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi,
Ngai we mwagiru na we muiguatha nitoinete rwimbo rweru ruohonokio waku nitukwambararia ritwa riaku nitukugoca ritwa riaku nitukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua nitukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruo goci thiini witu ikira rwimbo ruo torania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe hinya witu twiwe niwe Ngai uria twendete we niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru o rwimbo ruo goci o tukugoce we Ngai witu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni twagutia muno tondu ukinyithitie maguru maitu ihiga-ini iguru mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri uguo tutiegaruruka tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova ni turaiguaga maundu maritu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiriririe kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya maguru ma thuri aya maguru ma atumia aya maguru ma anake aya na iritu aya ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno ihiga ni uria uikarite guoko-ini kwa uria kwa Ngai ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega nigetha twaria mugambo waku wega nigetha twanirire ngoga yaku wega twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu ciana citu ci moko-ini maku ciana citu cianake ciana citu cia iritu ci moko-ini maku itikuohwo ni Saitani ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri metwo ni utharia matigukinyirika metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika metwo ni uhoi wa mihia na matikuthikiriria migambo yao meguthikiriria mugambo wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuhotanire Ngai wa iguru tuhotanire tondu ni uri hinya tuhotanire hamwe na ciana citu turuwirire muthamaki wa thamaki ni tukwenda kuina rwimbo ruru ni turakiririirie thiini wa thi no ni turetereire thiini wa thi no na nikuo kurari hiko cia rume kwa rume nikuo kurari uhoi wa mihianano nikuo kuraitangagwo thakame no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu mwathani mathaini maya ma rucini guoko-ini gwaku kuria kuri hinya guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani wi Ngai hamwe na ithui turuwirire tuhotanire tuiguirire thani tondu ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen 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 tuheo rwimbo yeah.
Indere naruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nijayaga maithori nijitaga murithi wa ngoro ino niehererie maruo Amen, amen, amen. Twithini wa ibuku ria Thaburi 40 kwambĩrĩria 1 rekei tuthome. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Kamũra-inĩ ga kerĩ, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Haleluya. Kamũra-inĩ ga gatatũ, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Andũ aingĩ arĩa manakũbangĩra mbara, andũ aingĩ arĩa manakũbangĩra ũru, andũ aingĩ arĩa managũthinĩkania, marĩonaga rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku, marĩonaga ũtorania mwerũ kanua-inĩ gaku, magetigĩra Jehova Ngai waku, magetigĩra Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Na magĩe na ihinda rĩa kwĩhoka Jehova, magwate kwĩhoka Jehova. Nĩ njũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩ njũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno,
na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie. Ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku, we ndungiteithika, we ndungiumira hari ndungiuma hari uri, no riri andu aria manoiga uguo Ngai witu ni ekite undu iguru ria uturo waku, na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai. Uguo ni mekwihoka Jehova ni tondu wa utorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo. Andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova. Na reke ngwire rucini ruru na ndagika-ini ino na ithaa riri, maundu mothe maria ubangite gwika mega ni mekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu. Maundu mothe maria ubangite gwika ni mekugacira. Project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova na magwate kwihoka Jehova. Muige Ngai wa githire ni Ngai, Ngai wa Roicinda Maiyo ni Ngai, Ngai wa Margaret wa Irimu ni Ngai, Ngai wa Esther Ejo ni Ngai, Ngai uyu wa Ida Robert ni Ngai. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Uyu Ngai wa Mirika Gitau niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Karo Wacuka niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirigitu niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Benedita Ndegwa niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirirobi niwe tuguturira. Andu ni mekuruta wira na makuorote muige Ngai uyu wa Saraji niwe tukuinamirira. Ngai uyu turahoya, Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya. Ngai wa Nancy Wanjiku niwe tukuhoya. Ngai wa George Kiari Margaret Wangari niwe tukuhoya. Ngai wa Sara Muchai niwe tukuhoya. Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu mari ureka makamakia andu, tondu wa maundu mari ureka andu magetigira utoraniirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu ni megukuorota na weterere andu makuorote na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai. Gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai. Gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete na andu aya magwate gukwihoka. Tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru ni kuri andu mathiereirwo go-ini, ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini, ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano. Angi mathiereirwo ni ma sister in law, angi mathiereirwo ni ma brother in law, angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao. Magogona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu. Gutiri undu ona umwe guthata na gutiri undu ona umwe guthaha, na twaharagania magogona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twaharagania magogona maya na mwaki wa Roho Mutheru, na twetigirukania na andu aya tutiri ngwataniro na arogi. Uguo rogi wao ndungitunyita, tutiri ngwataniro na hoi mihianano, uguo mihianano yao ndingitukinyirira. Tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao, ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu tutiekinyirika, tutiri ngwataniro nao. Twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Roho wa Ngai agie iguru riaku, hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugutoranirio ni Ngai, ni gutoranirio ni Ngai, ni kuririkanwo ni Ngai, ni ukuririkanwo ni Ngai. Hinya wa utoria kuina rwimbo rweru rwiguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire, twageririe kuroga George Kiari witu ndarogekire, twageririe kunina Mirirubi ndathirire thiini wa ritwa ria Jesu, twatengeranitie na Waithira na ndakinyirikire,
twatengeranitie na Reco Cege witũ na ndakinyĩrĩkire nĩmekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩmekũgeria kuga nĩtwageretie gũtengerania na Agnes Kimani, nĩtwageretie gũtengerania na Lois Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kuria guthiĩtwo matũra maria moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kiria wĩrirĩirie na kiria onengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigi ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa. Mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩa toranĩrie nĩ Ngai, tũrĩa rũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathiĩrwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩre gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira, nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono, ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara, nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rwĩmbo. Niwe wa urathimire na
magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Moritũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Thaburi 40 tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũthiĩ tũkĩririkanagio ũhoro wa mahoya ma mweri ĩmwe, na Godchild Riega nĩ atigĩte wĩra. Nĩ wega maririkanie andũ na producer, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ti kũguũrĩrio, thĩinĩ wa Thaburi 40 kamũra-inĩ ga kana. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Handũ haha nĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Ngai witũ arotũteithia tondũ ithuĩ nĩ gũtua tũtuĩte, niĩ nĩ gũtua nduĩte matua mega na marũmu ma gũkorwo ndĩrĩhokaga o Jehova, Ngai wa igũrũ. Ndikũrũmĩrĩra ngoro cia andũ arĩa endi, ndikũrũmĩrĩra
ngoro cia andũ arĩa mĩgarũka o ĩrĩa mĩaria ũrongo ĩyo ngoro yakwa ndĩ icio ngoro yakwa ndĩ kũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Niĩ ndikwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndikwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngwĩhoka o Jehova o we wiki. Rekei tũrege kwĩhoka na tũrege kwĩrekera andũ arĩa endi. Tondũ kũrĩ andũ meyendete thĩinĩ wa ngoro ciao mũno. Wĩyendi ũcio ndũthiraga, mwĩono ũcio ndũthiraga, na andũ aingĩ aitũ nĩo tumĩte thutha. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia atũtigithũkanie na andũ aya endi. Andũ aya endi ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Andũ aya endi nĩo andũ aingĩ tũkoragwo tumĩte thutha. Andũ aya maragia ũrongo nĩo andũ aingĩ tũkoragwo tũbuatĩte. No Ngai njiguĩrĩra tha na Ngai ũhotithie ngorwo nĩwe wiki ndĩrĩhokaga. Ngorwo nĩwe wiki ndĩrĩhokaga. Nĩ kũrĩ andũ eyendi, nĩ kũrĩ andũ mendaga mehokwo. No andũ aya nĩ mĩgarũka na nĩ mĩaria ũrongo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na twehererie ruo rũrũ rwa andũ aya endi. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtwehererie harĩ andũ aya, ũtweheranie na andũ aya maragia o maũndũ ma ũrongo. Nĩ mĩgarũka. Bwana asifiwe sana. Matikinyaga na ndũna kĩndũ kĩũru ta kwambĩrĩria thabarĩ na mũndũ ũtakinyaga. Ũgũtũũra ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Ũgũtũũra ũterethaga rũgendo-inĩ rwaku ruothe. Tondũ mũndũ ũrĩa wambĩrĩria rũgendo nake ndakinyaga. Mũndũ ũrĩa wambĩrĩria thabarĩ nake ndakinyaga. Ngai arotũteithia atũhe andũ megũkinya na andũ megũkinyia irĩithia kũrĩ arĩa agĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũna kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũceragĩrwo atĩ maũndũ mothe ahana ndaimono no gũcererwo aceragĩrwo. Tondũ Saitani nĩwe gĩũkaga mũcerere. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai atũtigithũkanie na andũ aya maceragĩrwo nĩ maũndũ, aya maceragĩrwo nĩ kũmenya wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha na ngwĩciria nĩ ũranyita ũrĩa tũroiga. Ngai atũtigithũkanie na andũ aya endi. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũndũ mwĩyendi. Ndũrona kĩndũ ũgwati wĩ rũgendo-inĩ ta mũndũ mwĩyendi. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũyũ mwĩyendi nĩ mũndũ mwĩgani, nĩ mũndũ mwĩĩ, nĩ mũndũ ũtangĩteithĩka, nĩ mũndũ ũtarĩkagia, nĩ mũndũ wambagĩrĩrio ũndũ agakinyia harĩa akarega agatigana naguo. Tondũ nĩ mwĩyendi, ndarenda kũnoga. Mũndũ ũyũ nĩ endaga indo cia rũhuho no itionekaga. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩguo matariĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moimagaranĩtie nao arĩa marĩ rũgendo-inĩ rũmwe. Ũtwaranĩte rũgendo na mũndũ mwĩyendi, ũtwaranĩte rũgendo na mũndũ mwĩtaki, ũtwaranĩte rũgendo na mũndũ mwĩtĩi. Ngai witũ nĩ atuohorithanie hamwe na andũ aya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ aya nĩ mĩgarũka. Mũndũ ũyũ igwa ũyũ ũmũthĩ akũigwa ũũ rũciũ nĩ mũndũ mĩgarũka. Ndahotaga kũgĩa na mũsimamo wa gũtua matua. Ndahotaga kũgĩa na mũsimamo wa kũgĩa na kĩrũgamo gĩake. Ngai nĩ atũteithie harĩ andũ aya mĩgarũka. Tondũ nĩ mathatĩtie na nĩ megũthiĩ na mbere na gũthatia wĩra wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Andũ aya mĩgarũka nĩ ũgwati.
tondu nio mambagiriria kanitha mesiritie na umithio munene mona ndirathie kundu magatiganiria ni kuri angi makorwo metitwo ni tondu wa kuria na kunyua ni kuri angi makoragwo metitwo ni tondu wa ruo rwa ngoro ici ni kuri angi makorwo metitwo ni getha makinyie andu Jerusalemu njeru na Paulo akiaria uhoro wao thiini wa ibuku ria Afilipi. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na reide witu. Ngai witu ni atuhotanire. Umenye rugendo-ini ruru twaranite na mundu wa muthemba uriku. Ucio witaga murata waku mumiranitie ngoro nu. Ucio witaga bishop waku nu. Ucio witaga apostle waku nu. Ucio witaga reverend waku nu. Ni mundu mwiyendi. Ni mundu wa migaruka. Ni mundu ucenjagia. Ni mundu ugarurukaga. Ni mundu ungitigania ciana weru-ini. Ni muthuri utangihunia ciana ciake mutu. Ucio tumite thutha nu. Ririkana tumite Jaberi urume. Jabeta agitutiga tondu niona mwaki haria mbere. Jabeta agitutiga tondu niona mai haria mbere. Jabeta agitutiga tondu nituona marima haria mbere. Niona marima haria mbere. No andu aingire tutwaranite nao no mahunduke. Makwire wiringie ni rwanyariri. Makwire witware rugendo ru ni rwarituha. Ni ndakinya muthia nie. Ndikwenda ni ndakinya muthia. Ngai ni andeithie na Ngai aguteithie muno na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. No na ithuĩ tondu tutuite Jehova niwe mwihoko witu. Tutikoinamirira mundu wina mwiri na thakame. Tutikoinamirira mundu ni tondu wa indo ciake. Tutikoinamirira mundu ni tondu wa ngumo yake. Tutikoinamirira mundu ni tondu wa hinya wake. Tutikoinamirira mundu tondu ni muthamaki. Turihokaga o Jehova Ngai witu rugendo-ini ruru. Mwathani arogocwo muno. Rekei turege kwerekera aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo. Migaruka miaria urongo. Niki giki umite thutha. No uyu umite thutha ni mundu utari atia. Watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki. Watu wa gutwika njamba twika njambaki tiga gwitigira. Bwana asifiwe sana. No mwihoko witu tutire mundu tukwihoka o Jehova we wiki. Mwihoko wakwa nirire mundu ngwihoka o Jehova o we hinya wakwa. Mwathani arogocwo. Gutire mundu utangikugaruruka. Gutire mundu utangicenjia. Gutire mundu utangigutiganiria. No Jehova ndangigutiganiria. Ngai wa iguru ndangikurira urongo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ndangikugaruruka. No mundu wa thi no akugaruruke. Mundu wina mwiri na thakame no akugaruruke. Ona kana migaruka iria miaria urongo. Na riria mundu akugaruka umenye ni kuhenania. Riria mundu akugaruka amenye ni mwihitwa regana naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni tutwaranite rugendo na andu tutoi wega. Ni tutwaranite rugendo na andu mangiaria maheni. Ni tutwaranite rugendo na andu meyendete. No nie nawe reke tutue matua mega na marumu ma kwihoka Jehova o we wiki. Tutue matua mega na marumu ma kwihoka Jehova o we wiki. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuĩ matua maria tutuite ma gutungata Ngai tutikugarurwo ni mundu. Tutikugarurwo ni mundu. Haria tukinyiritio mahiga maitu ni Jesu Kristo tukinyite. Na maguru maitu matihuguka mwena wa motho kana mwena wa urio. Ni kurungiriria mekurungiriria matuite matua ma kumira mathiite ikenero thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Nuri watwarana na mundu rugendo agakufiro. Ona nyumba ri githiro na gitinda wetereire mugeni akaga guka uiguaga atia. Naguo rugendo ruru rwa matu-ini tunyitite ri andu aria tutwaranaga nao ni megutukinyia kana ni andu eyendi. Ni andu eyendi ni megutukinyia ni megutumiria mwena uria ungi.
nimegutigirira ni twakinya uguo mararia ri ni uhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Wanatwarana na muthuri gwa kaga gukinyia, wanatwarana na mukagu akaga gukinyia, wanatwarana na mwana waku akaga gukinyia. No Yesu Kristo nego gukinyia na nego tigirira na watofora thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wanatwarana na murata akaga gukumiria akoiga ni anoga, wanamuhoyaga cukari umuthi rucini na hwaini akoiga ni anoga, mundu ni etindie ni rwanyarire. Wanatwarana na mundu ukamuhoyaga kimo umuthi na rucio agakwira wi mundu mugima wetindie ni rwanyarire, mundu rume ni kwihania, mundu ni anogagio ni mundu uri ungi. No Yesu Kristo Jehova Jire ndekunogio ni ithui ari na ari ithe witu. Wanatwarana na aciari aku magauthinikania, ona magakuruma magakwira ni ukurire riko-ini ti uhike ti uhikanie. Asa twarana na Jesu ndeguguthinikania, twarana na Jehova ndeguguthinikania. Bwana asifiwe sana. Wanatwarana na your sister agakuhe wrong advice, wanatwarana na your brother agakuhe advice itari njega. Ngai witu ni atuteithie tutwarane na Jehova, twihokage Jehova uria utegucenjia uturo-ini witu. Mwathani arogocwo. Wanehoka andu magaguikia irima, ukirora riri irima-ini ria muro. Ngai witu ni andeithie na aguteithie, wihokagio Jehova o we wiki. Ndugecirie ndwaragirirwo hari uri ni waragirirwo, ugicirie ni kuruta uraruta wira utuko na muthenya nigetha nyitirire wira wa Ngai ni ucukagwo, tondu andu aria twaranite nao ni migaruka na miario rogo. Bwana asifiwe sana. No Jehova no guikarire thi na Murio na Roho Mutheru oige uyu ni witu na ni atoranitie. No andu aya angi ni megukwaririra, andu angi ni megukuorota, andu angi ni megukuhingica meciria. Bwana asifiwe sana. No gukena niwe tondu ni utuite Jehova mwihoko waku. Wanafuata muhunjia agagucuka, wanafuata pastor wanyu agagucuka na agakwaririra na koiga ndagukuaga wega, ni onaga uguo mukiri ucio ukaga ri, ni onaga torenda murume, ni onaga torenda muka, agakwaririra tondu ni mundu. No Jehova wa mwihoka ni gugutirira ri gutiragirira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Iguaguo rwa rugendo rwa matu-ini wihokage o Jehova o we wiki. Twarana na Ngai, ni ugutwarana na ciana ciaku igutirie, sikwire mami sasa amekuwa subua, dadi sasa amekuwa subua. Bwana asifiwe sana. No utwarane na your sister agutirie, no utwarane na your brother agutirie, tondu niwe wihokete. No wihoke Jehova ucio ndegugutiria. Mwathani arogocwo. Gukenari no mundu uria twite ati arihokaga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Nie ndirihokaga o Jehova, ndikwihoka mundu wina mwiri na thakame, ndikwihoka mundu wina hinya, ndikwihoka andu aya migaruke ino na miario rongo ndikumehoka. Reke ndihoke Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihoke Ngai, tiga kwihoka murata ucio mumiranetie ngoro nake, ucio no akugaruruke. Ona to ukoragwo murata waku agienda guguchunguca nigetha akinyie riboti yaku mwena uyu ungi. Bwana asifiwe sana. Toko ni gutwiria turaga gutwiragia, ndui ndeto ciaku aragia ihana atia na haria. Ngai arokuiguirira tha, Ngai arokuhingura maitho, Ngai arohonokia na kuhonokie, na Ngai arohingura maitho nigetha ndue Jehova mwihoko wakwa. Kwaya gukorwo ni ndana tu andu mwihoko wakwa, kwaya gukorwo ni ndana kwihoka we tondu ni ruta gicunje gia 10, kwaya gukorwo ni ndana kwihoka we tondu ndagwitia 1,000 ni ukunengera, kwaya gukorwo ni ndana kwihoka we tondu ndakuhurira thimu ni ukugura cai.
kwa korona na kwihoka we ni tondu hihi ngigia thina ni ngutengera hari we na njoke unyitirire we riri ti ihinda ria gwitirania na mundu ni ihinda ria kwihoka Jehova tondu niwe hinya witu ni ihinda ria kwihoka Ngai uria turaga muoyo. Bwana asifiwe sana. Gukenari no mundu uria twite ati arihokaga o Jehova. Tiga kwihoka mundu, tiga kwihoka mundu wina mwiri na thakame. Ngai tuteithie o gukwihoka na reke tugie na gikeno Mwathani tondu ni tutwite we niwe mwihoko witu, ni tutwite we niwe thayu witu, ni tutwite we niwe hinya witu, ni tutwite we niwe Ngai witu. Nie ni ndwite niwe mwihoko wakwa, nie ni ndwite niwe ndirihokaga, ni ndwite niwe ndiricũthagĩrĩria. Ngai njiguĩrĩra tha hote gutua matua maya mega na marumu to ndanehoka andũ aya magatĩra, ndanehoka arata makandĩria, ndanehoka arĩa tũciaranĩirwo nao makaga kũnjiguĩra tha, ndanehoka andũ aitũ makaga kũnyitĩrĩra. No ndakwĩhoka Mwathani nĩ ũtũraga ũnyitĩrĩire. Ngai ndakwĩhoka nĩ ũtũraga ũtwaranĩte hamwe naniĩ. Arata manathinĩkania, andũ aitũ manathinĩkania, arĩa manguhĩrĩirie manathinĩkania, nowe Jehova ndũrĩ wathinĩkania. Twanabanga thabarĩ ĩkarĩrwo ng'ũrũ nĩ andũ arĩa endi na andũ arĩa etaki na andũ arĩa mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. No ndabanga thabarĩ nawe Jehova nĩ ũtwaranaga hamwe naniĩ, nĩ ũtwaranaga hamwe na athuri aya, nĩ ũtwaranaga hamwe na atumia aya, nĩ ũtwaranaga hamwe na anake aya na airĩtu aya. Ũguo we nĩwe Ngai ũrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhoka rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũtoranĩrie. Wĩra ũyũ Jehova nĩwe ndĩhokeire, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩra ũyũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki, ũtungata ũyũ nĩ waku, nĩwe ndĩhokeire. Ndanehokera andũ makabĩrwo, ndanehokera andũ igongona makabĩrwo, ndanehokera andũ wĩra magathogothania. No ndakwĩhokera we Ngai nĩ ũkũruta wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we nĩwe tũrĩhokaga na nĩwe tũtuĩte mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũgũtũma tũkene tondũ twakwĩhoka ndũtũtiganĩirie, twakwĩhoka Jehova nĩ ũtũririkanĩte, twakwĩhoka nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ tũtwaranĩte ng'endo ihinda iraihu na andũ eyendi. No Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Reke tũtũre tũkwambararĩtie Ngai, reke tũtũre tũkwĩnyihĩirie Ngai, reke tũtũre tũkwĩnyihĩirie mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twanehoka andũ Jehova magatũtiganĩria, no twakwĩhoka na twagũtua mwĩhoko witũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte. Ngai reke magũtue Jehova mwĩhoko wao, reke tũkwĩhokage tũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus mũthamaki wa thamaki, reke tũkwĩhokage nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twanehoka andũ arĩa marĩ igweta magatĩra maruga-inĩ maitũ, magatĩra maharambĩ-inĩ maitũ tondũ nĩwe twĩhokete. Nowe twakwĩhoka ndũrĩ ũndũ-inĩ witũ ona ũmwe ũtĩraga. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũnenehia mwene thayũ, nĩ twakũnenehia mwene hinya tondũ we twakwĩhoka nĩ ũkaga. Twagwĩta nĩ ũtũthikagĩrĩria, ndũnogaga tũgĩgwĩta thaa 7 cia ũtukũ, ndũnogaga tũgĩgwĩta thaa 9 cia ũtukũ. No arata aitũ nĩ mahũraga kanua, nĩ manegenaga na makoiga nĩ gũtukũ. Nowe Jehova ndũnogagio nĩ ithuĩ, ona twagwĩta ndagĩka ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩ tuonaga hinya na ũnene waku. Arata aitũ nĩ matũhoragĩria thimũ ici, nowe ndũrĩ watũhoreria thimũ yaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Arata aitũ manang'ũrĩkio nĩ ithuĩ makenda tũthinĩkane tũthire, nowe ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Ũguo nĩwe tũtuĩte Jehova mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũteithie no tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe.
we niwe Ngai uria tugutura twihokete we niwe Jehova uria tugutura twihokete niwe tugutura tumiranitie ngoro nawe tondu wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga twanehoka aciari aitu makaga gwika uria turenda nowe twakwihoka twakuhoya ni tuiguaga thiini wa ritwa ria Jesu twanehoka in-laws aitu magathii ugo-ini na uraguri-ini magathii uhoi-ini wa mihianano Jehova we twakwihoka ni gututirira tutiragirira twanehoka aria twitanitio nao ona makaga guka nyumba-ini citu we wi Ngai ona moka magoka gutwaririra ona moka magoka na marakara magoka na njino nowe ukaga na kirathimo we niwe turihokaga we Ngai hinya witu we niwe turihokaga we Ngai thayo witu we niwe turihokaga we Jehova mwene uhoti twaneta andu micii itu moke matunyitirire magoka na mwitio nowe woka ukaga na uhoreri no goka na uhotani aingi mokaga na irumi na magoka na maundu matiganite nowe ukaga na uhoreri no goka na kiugo giaku oguo nginya micii-ini itu na nyumba-ini citu ni twatiga kwihoka andu we niwe tukwihoka ni tondu we niwe hinya witu we niwe tukwihoka ni tondu we niwe uhoti witu we niwe tukwihoka ni tondu we niwe utorania witu ona wira uyu niwe tukwihoka ni tondu we niwe mwene guo thiini wa ritwa ria Jesu twanehoka andu nimekumanage wega no makaremwo no twakwihoka ni ukuruta uria kuona ni kwagiriire ni tondu we witagwo Ngai ni thengio muthamaki wa thamaki twanehokera andu biacara citu makaga kuperform uria tureciria nowe twakwihoka biacara-ini ici ni uheanaga ugi twanehoka andu mawira-ini maitu Jehova tureciria twendana na nene tukuhe promotion no Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we twakwihoka ni urathimaga kiria kigeraga moko-ini maitu we wi Ngai hamwe na ithuĩ niwe tugutura twihokete twi moko-ini maku Mwathani no tuteithie gukwihoka muno reke tutige kwihoka indo cia guthira reke tutige kwihoka andu aria mari igweta reke tutige kwihoka andu aria mari ngumo reke tutige kwihoka andu aria mari mbeca aria itonga twihoke we tondu ri kindu utari Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ni twakwambararia muno na twakwinyihiria muno we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu we niwe uturo witu we niwe tugutura twihokete na we niwe tugutura twambararitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikie na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno na amwike wega. Na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe ria gukorwo tukiaria na tukihoya na ibuku ria Thaburi 40. Ukenari no mundu uri utuite ati arihokaga Jehova agakirega kwerekera aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tareke turikie na kamuraini ga 5. We Jehova Ngai wakwa ri, maundu ma magegania ni maingi maria we utwikiire. Ndi kana ni utaraga maundu maria Ngai agwikiire. Ndi kana ni umenyaga maundu ma magegania maria Ngai agwikiire. Ndukana bacanie wira wa Ngai. Ndukanareke maguru maku merekere kundu kungi tiga o kigongona-ini kia Ngai. O gwata meciria maria utwiciragia ithui, Ngai witu aratwiciria meciria mega, na ni thengio kwi Ngai ni tondu ni ndamenya ona ni urajiciria meciria mega. Gutiri mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku. Tutingihota kwarania maundu mothe maria Ngai atwikiire mbere-ini ya Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Ingitua kumuibura heane uhoro wamo ni maingi, ni manene, marema gutarika ni uria mari maingi. Ati no mareme gutarika ni uria mari maingi. Ni kamuraini ga 5. Bwana asifiwe sana. Ni ngatho ndona andu maranyandikira message kunjira ni mataukwo ni Thaburi 40. Ngai amurathime. Ngai witu aromuturia wega-ini wake. Kamuraini ga 5 ni ngucokera ringi. We Jehova Ngai wakwa ri, maundu ma magegania ni maingi maria we utwikiire. Eni tui nundu tungigocera Ngai atwikiire ta kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, ta kigongona gia Theophilus Church. Gwe kundu Ngai agwikiire, kuri undu Ngai atumite umenye, kuri undu Ngai atumite utaukwo kugerera wira-ini uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni menyete Ngai ni Ngai, ni menyete ndiri hokago Jehova. We nawe hari uri umenyete, hari uri utaukitwo. Ndukwenda gutwarana na andu aya endi aya matikinyaga andu aya na ni andu gwati. Bwana asifiwe sana. Na ni wale mutu wa guthie nginya mwati wa guthie gwa cucu wanyu ngari gathukira bara to matikinyaga, magacokera bara. Mwati wa guthie hiki ukaigua ngari yawe thukiire kuna, nio ngendo ciao irituhagio makainuka. Ithuĩ turacokeire bara tutinakinya ni andu aria endi. Bwana asifiwe sana. Ni matiragio ngendo kundu kuingi muno, na Ngai ageraga njira nyingi muno. Ngai arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atutoranirie maundu-ini mothe. We Jehova Ngai wakwa ri, maundu ma magegania ni maingi maria we utwikiire. Uga ameni. O gwata meciria maria utwiciragia ithui. Uga ameni. Tondu kuri na maundu mangi mega Ngai aratwiciria. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku aga niguo Ngai tutingihota gutara irathimo kimwe gwa kimwe. Bwana asifiwe sana. Na ndaregana na ataki ciothe mungiatakwo nacio thiini wa ritwa ria Ngai le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndamwitiria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru o haria mundu ari, wi muohore na wi muirigire. Ataki cia kuma kusimu ndacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Hinya uria uhete Ngai na wathani wa gwatha daimono, ndathira ndoya daimono yingi marigiceria thiini wa ritwa ria Ngai le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku uga ameni. Bwana asifiwe sana. Gutiri
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtua kũmoimbũra heane ũhoro wamo, nĩ maingĩ, uga ameni. Nĩ maingĩ mũno maũndũ marĩa ũnjĩkĩire Mwathani, matingĩtarĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marema gũtarĩka nĩ ũrĩa marĩ maingĩ. Nĩguo, uga ameni nene. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ nyonete Ngai, nĩ ngũgoca Ngai, na nĩ ngũtũũrĩra Ngai ũyũ, na nĩ ngũtũũra ndungatĩte Ngai ũyũ, na ndiĩcenjania Ngai wakwa na kĩndũ o nakĩ, na ndiĩtithia. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩgarũrũka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũtũma ngarũrũke nyume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga ũguo mũraina rwĩmbo atĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Niĩ nduĩte matua ma gũtungata Ngai, na macio nduĩte nĩ kwenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ciugo ciaragio cia mũndũ kwĩihũria na gwĩ comfort. Matua marĩa nduĩte ma gũtungata Ngai nduĩte nĩ kwenda. Amen. Matua marĩa nduĩte ma kũinamĩrĩra Jehova na kwĩhokaga Jehova nduĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Matua marĩa mũndũ atatuaga nĩ kwenda nĩ matua ma waganu, ũkĩgeria gwĩ comfort. No matua marĩa tũtuĩte ithuĩ ta arata Ngai, tũtuĩte matua ma kwĩhoka Jehova nĩ tondũ nĩ matua ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ matua marĩa tũtuĩte ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtua matua ma gũtungata Ngai na kwĩhokaga Jehova tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Tũtikaine nyĩmbo iria cinagwo, na tũtikarũmĩrĩre ciugo iria irũmagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ, kaingĩ ikoragwo ci cia gwethera nĩgetha meingĩrie mehia-inĩ kana megitĩre mehia marĩa menamo. Nĩ tũkũhĩga ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marutĩte sadaka ciao, arĩa marutĩte tithe ciao thimũ-inĩ ici ciakwa, paybill namba-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona thimũ-inĩ ya Reverend, Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Thayũ no tugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, mũroirigĩrwo wikendi ĩno, na matua marĩa tũtuĩte ti andũ matũtuithĩtie matua, nĩ Ngai ũtũmĩte tũtue matua ma kũmwenda. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Thayũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani. Twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono. Twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Tweterera hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ciakinya thinacara cia rũcinĩ, tigĩtie sekendi nyinyi, na niĩ ndiendaga gũkĩria, nyendaga gũkinyia hau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, good day. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.